Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Thirikari kũhingũra kĩganda gĩa gũthondeka indo cia gũtukania bataraitha na Ikuru. Magavana kũregana na itua rĩa igoti tũgĩru makiuga matigwĩtĩkĩra rũciaro rwa rũciũ kũhuka. Mĩang'o ya gũcokereria mũtitũ wa Kĩnarĩ kwambĩkwo thutha wa mwena ũmwe kũhĩa. Marĩgĩtarĩ kũũria mũingĩ gũthimagwo matũ kaingĩ nĩguo kũmagitĩra kumana na mĩrimũ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũgũcokeria ngatho mũno makĩria na gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inoro TV tũkũmenyithie marĩa matira magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken Wakũra. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ gavana a kaunti itiganĩte ta Mutahi Kahiga wa Nyĩrĩ, Kĩarie Badilisha wa Nyandarua, Hilary Barchok wa Bomet na Eric Mutai wa Kericho nĩ mamenereirie itua rĩa igoti tũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio kwa gĩkundi kĩa LGBTQ. Atongoria aya marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko a maithe wa mũtumia wa gavana Mutahi Kahiga kũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩria rũciaro rwa rũciũ kũhuka nĩ ũndũ wa mĩtugo ya athũngũ kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩa LGBTQ ĩgĩthiĩ na mbere gwakĩrĩria, gavana matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũmenereria itua rĩu makiuga rĩtiratwarana na mĩtugo na mĩikarĩre ya Akenya. Kama Mungu angetaka nikuje kwa Githinji niseme nipewe hiyo, angeunda Adam na Adam. Na ningekuja hapa tu niseme mama mzee Githinji nipatie hiyo ama unipatie Mwangi. But we cannot allow that. That is, hiyo ni kumaliza ulimwengu huu na kumaliza binadamu, na ni lazima na sisi tusimame na kanisa. Wabunge mumepewa nafasi, na sisi kama Council of Governors tukiwa pale tutasimama imara na tusimame na haki. Gavana aya makĩaria hĩndĩ ya mathiko ma Francis Githinji ũrĩa nĩ ithe wa mũtumia wa gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga maugĩte angĩkorwo thirikari ya Amerika ĩranĩire kĩgĩna kĩa ũteithio nĩguo Akenya metĩkĩre ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe, kaba kĩgĩna kĩu gĩikare tondũ matigwĩtĩkĩria rũciaro rwa rũciũ rũhuke nĩ ũndũ wa mĩtugo ya athũngũ. Nataka kuungana na wale wanasema kwamba tuheshimu Uafrika wetu, tuheshimu nchi yetu, tuheshimu Mungu wetu, na nashukuru kwa sababu jana president ameongea na ametupea mwelekeo, na sisi tuko hapo ya kwamba hatutaki mafunzo ya nje ya kuje yatawale nchi yetu. Angĩkorwo athũngũ marenda atĩ twambĩrĩrie kũhikania athuri na athuri na atimia na atimia, tũtikwenda mbeca ciao, tũkwenda mbeca iria tũkũheo nĩ Ngai witũ wa matu-inĩ, na Ngai witũ nĩ akuria mbura. Koguo ndĩrauga tũhoe na tũhoere bũrũri na tũhoere ciana citũ, because let me tell you, if you go to Nairobi, wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nja, ũrakora it's like nĩ ũndũ wa kawaida. So we condemn that one. Nao ambunge arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu meranĩire gũcemania na kũnyita mbaru watho mbunge-inĩ ũrĩa ũkũgiria andũ a hũra ũmwe gũthondeka ikundi, makiuga arutwo arĩa marĩ secondary na university-inĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũtambĩrio mĩtugo mũgarũ na mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ. Mũthĩ ũyũ ciana citũ nĩ ithũkĩte Ciana citũ cia anake itirahikania, ciana citũ cia irĩtu itirahika, na iraga kũhika tondũ nĩ gwĩtĩkĩrĩtio tũcĩra-inĩ tũmwe mwanake na mwanake ũrĩa ũngĩ magakorwo ndeto cia thoni. Niĩ njuge bunge to kwaria mũbataire gũkorwo mũkĩaria tu, ĩkĩrai watho wa kuga atĩrĩrĩ, ihiko cia mũndũrũme na mũndũrũme nĩ twarega, ihiko cia mũtumia na mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ twarega. Maũndũ macio ma thũngũ marehete maingĩ, magiririe tũhikie atumia aingĩ, makiuga no nĩ mara encourage kũhikagia arũme kwa arũme. Reke tũhoe kĩrĩa kĩagĩrĩire, tuoe kĩrĩa kĩagĩrĩire, mĩtugo yao tũtikoe yothe, tuoe kĩrĩa kĩagĩrĩire, no mũno tũhoe Ngai nĩgetha maũndũ macio maroka Kenya ma ũngoma matikaingĩre thĩinĩ witũ. Atongoria maugĩte nĩ ũndũ wĩna ũgwati kuona mĩtugo ĩrehetwo nĩ athũngũ ĩkĩhĩmbĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo rĩu ambunge mathingatĩtwo gũtemania watho mbunge-inĩ ũrĩa ũkũhotomia na kũgiria kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩa LGBTQ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Story 2. Ministry ithano ciathĩtwo kũiga keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩeke yothe ya mawĩra ministry-inĩ icio kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahĩtũkĩire mathomo ma NYS. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya igongona rĩa 89 rĩa kũhumba thũmbĩ makiri ma makurutu a NYS taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Mwangi wa Maina ena riboti makĩria. Nĩ parade ya 89 ĩrĩa ĩharĩirio President William Ruto na ũgemu wothe nĩ makiri ma makurutu kambĩ-inĩ ya mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya NYS taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩguo President Ruto arutĩire ministry ithano watho wa kũiga keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahĩtũkĩire mathomo kambĩ-inĩ cia NYS. I am enhancing the path to the discipline services by directing the Ministry of Defense, Ministry of Energy, Climate Change and Forestry, Ministry of Tourism and Wildlife and Heritage, as well as the Ministry of Interior and National Administration to allocate at least 30% of their vacancies to national youth servicemen and women. President augĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra ũgĩ ũrĩa ayuthi aya marĩ naguo nĩ wahũthĩka harĩ ũkũria wa bũrũri na kũgucĩrĩria aingĩ kũingĩra mathomo-inĩ ma NYS. We want to double the intake of young people joining the National Youth Service from every location in the Republic of Kenya as a mechanism of creating sufficient patriotism and giving opportunity to young people in rural areas who otherwise may not have the means or may not have the opportunity to be able to explore their talent. The National Youth Service has aligned its programs to contribute to the realization of the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda in the key 5 sectors. Oho President ongereire rũhonge rwa NYS nĩ rũkũgũrĩrwo macini itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu kũhetũkĩra ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ĩka-inĩ 720 cia NYS kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. To support NYS agricultural sector for food production, to enhance self-reliance by NYS and to support national food production as we seek for food self-reliance as a country. President nĩ agathĩrĩirie rũhonge rwa NYS nĩ kũnyita itemi nene harĩ kũingĩria motungata matiganĩte ma thirikari nenda-inĩ. President oigĩte rĩu wa Kenya no mamũkĩre motungata ma thirikari 2800 nenda-inĩ gũtarĩ kũbanga raini o yothe wabici-inĩ cia thirikari. Motungata mothe ma thirikari merĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo nenda-inĩ gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. President augĩte ayuthi arĩa mehĩtũkĩire NYS nĩ mekũnyita itemi nene harĩ wenji wa ndemu kũndũ gũtiganĩte hamwe na ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ birioni 1 ĩka-inĩ 40,000 cia mĩgũnda. Thutha wa igongona rĩrĩ, President erekeire itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyi kũrugũria kĩganda kĩa ũthondeki wa bataraitha. Tumesema mwaka huu hatutaagiza tena ile mbolea ambayo inaitwa generics ambayo inaletwa imepangiwa mahali ingine. Ile mbolea tutanunua ni ile tumefanyia utafiti na tumehakikisha kwamba imefanyiwa blending ili ilingane na soils yetu na pia ilingane na ile mimea ambayo tunakuza. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka bataraitha tani 1,000 o mwaka, rĩrĩa arĩmi 2 milioni merĩgĩrĩirwo kũgunĩka. Bataraitha ĩno ĩrĩthondekagwo kũringana na mũthemba wa tĩri kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa ũrĩmi ũratwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ 47 nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga rĩa gũtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ihinda-inĩ o rĩu, igoti nĩ rĩteanĩirie ũhotani wa ambunge erĩ a kĩama gĩkĩ. Macewadi wa Mũrĩithi nĩwe ũratarĩria. Kwa majina, Atongoria 47 a kĩama kĩa ODM makĩrũgamĩrĩra amemba ao kaunti-inĩ ici maugĩte marĩ mũbari-inĩ wa mbere kũnyita mbaru matua ma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makũrũrũngana o nginya rĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũgaikũrũka. The members support the steps taken by the party to deregister the said elected leaders, and this will act as a warning to others who may be planning of derailing the party in which they are still members. Atongoria aya maugĩte thengia na ũguo nĩ mareganĩte na itua rĩa igoti rĩa andũ a gĩkundi kĩa LGBTQ kũgĩa na wĩyathi wa kwandĩkithio ta gĩkundi. The only legitimate solution is mass action, and that one we are ready for all the 47 counties, and the main one will be in Nairobi. Long live ODM, long live Baba. Maya mokĩte rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩtũngĩtie igũtha kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa igoti rĩa Malindi gũteanĩria ũhotani wa mũmbunge wa Magarini Harrison Kombe. Ũrĩa warĩ mũcindani wa bakubĩ na Kombe, Stanley Kenga, nĩ akathĩrĩirie itua rĩrĩ akiuga arĩ na mwĩhoko kĩthurano kĩa wamũrani gĩatabanio nĩ gĩgakindĩra ũhotani wake. Ule ushindi ambao walitunyang'anya, leo mahakama imethibitisha kwamba madai yetu ndani ya mahakama hayakuwa madai, lakini ilikuwa ni ukweli kwamba kulikuwa na ukora, kulikuwa na wizi na dhulma iliweza kufanyika. Ihinda-inĩ rĩu, mũmbunge wa Lagdera Abdikadir Hussein ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa ODM augĩte nĩ egũcokia cira riko thutha wa igoti rĩa Meru kũregana na ũhotani wake kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. The ruling was not in our favor, but we'll soldier on. This ruling or this judgment seeks to stop the good work we have started or we have done so far, but we will definitely appeal. Ona gũkĩrĩ ũguo, ambunge aya mekũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra iturwa ici nginya rĩrĩa komishoni ya ithurano na mĩbaka IEBC ĩgakorwo na makomishona ma gũtongoria kĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na twambe tũikĩrie oro hanini. Tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Pepsodent Herbal ĩna fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Step by step, AO. Every day, AO. Practice so. Mami wa mũndũ nĩ oĩ bata wa mũtugo mwega ta breakfast ĩna cama ĩrateithia mwĩrĩ na ĩna Blue Band o mũthenya, ĩihũirwo nĩ omega 3 na 6 na mayo marĩa arabatara. Step by step, AO. Breakfast na Blue Band, kũria ũtorania wao o mũthenya o mũthenya. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega. O warĩha ciringi 300,000 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast, the only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from Tropical Brands. Silver Seed Properties riu nĩ makũreheire Victory Gardens Phase 2 Matu ĩrĩa no ndagĩka 20 kuma Matu Town. Kwĩna maĩ na thitima na tĩri nĩ mũtune. Broti ici iriganĩtie na mathukuru, makanitha na thibitarĩ ya Masinga Level 4. Broti ici no ciringi 150,000 hamwe na title deed. No ũrĩhe deposit ya ciringi 70,000, balance ũrĩhe na mĩeri 4. Tũkoragwo Thika Town, Thika Bazaar Building. Hũra thimũ 0711 082 223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Koiguo guo kamenya twenyanyukie mwisho wa reri na Uwezo Lands Limited. Na riu nitukureheire Mountain View Garden Phase 3 nyanyukie iri iri 10 minutes drive only kuma na Nyukie Town na nĩ ritho-inĩ ũrũ kuma Batuk Barracks kũrĩa ndege ciothe cia KDF igũaga. Gũkũ nĩ ũgwĩka investments ta holiday homes, residential, Airbnb, ĩka no kĩrĩme. Broti ya 50 by 100 njiyũru biũ, thogora naguo rĩ 220,000 ukireha kashi. We nawe urenda kuriha kahora kahora, igirira 70,000 hau hangi tutirithanie. Nayo site visit ni Wednesdays na Saturdays hatari marehi. Uwezo Lands Limited, taking you home. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Watch out for this, this, watch out for this. Watu mnajua ni aje kuma Saturday no ya mweri 4 wirekerie tukite na maundu meru meru, and you are not ready toto. It's all about good vibes, good vibes. Story ukaka mpaka mtaani tunaangalia busy ya mayouth. Oho tukakurehera street battle. Sindo kusema changi na tema kila kitu si uduni warena. Na wasanii ariothe wendete no keriria across the world tunafanya interviews papa hapa. Na udaku haipendi uzembe bro. Tukakurehera gossip in the mix. Yani tukakurehera mix mwaki mwaki. Nyitanira nani adisia mwanake tall dark and kind. Na nino not the gang empress. Na ni DJ Quiver kwa ajili ya thaa 4 nginyagia thaa 6. Zoza. Mbona tusizoze? Yeah yeah, young blood. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari matanyihĩire 500 kuma gĩcagi gĩa South C Bypass maraikara na guoya thutha wa kũheo notithi ya kweherio kĩea-inĩ gĩkĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 ciũkĩte. Aikari aya maugĩte ona thengia wa mageria mao ma gũkinyĩra atongoria kũmacarĩria mationete umithio, na rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre na kũrũgamia mĩbango kana mũbango ũyũ kuona matirĩ na gwa gũthiĩ. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Gĩcagi-inĩ gĩa South C Bypass gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata tũrakora aikari macokanĩrĩire magĩcũrania na gũcenjania meciria gũkũ thiũ ciao ciyũrĩtwo nĩ kĩeva thutha wa kwamũkĩra marũa ma kũthamio tarĩki 6 mweri ũyũ. Thaa ici tũngĩmomorerwo tũtue ũrĩa tũngĩhota gwĩka, tũngĩmomorerwo ona ciana cigĩũka half term tutue kuria mangithie na moe guku nikuo mucii. Tumekaa hapa, tumezaliwa hapa na tumezaa hapa. Tumepata notice mwezi wa pili tarehe 6. Tukaambiwa tunafaa kuwa tumeondoka tarehe 6 mwezi wa 3 na ni Monday. Na tukiambiwa hivyo hatujui tunaenda wapi. Magĩikia mateta mao aikari aya maugĩte matũrĩte na wagagu kuma rĩrĩa mamũkĩrire irũa rĩrĩ rĩkiuga mabetwo thikũ 30 makorwo meberete na kwĩyendera na maga ũguo marutũrĩrwo kĩa binya. Twĩ kũraihu biũ biũ na kũrĩa barabara tuikarite rugiri mwisho wa kiria uguo maundu maria maratuthitangira mangirora kwa njira ya kihoto hatiri undu ona umwe tubatie kugio naguo. Na sasa vile sasa nimesikia kwa karatasi hapa kuna mwingine ambaye ana complain ati hii ni shamba ni yake, wanataka watuhamishe ndio huyo mwingine huyu akuja fanya nini, akuja uziwa hapa. Tabitha Ndung'u nyina wa ciana 3 agĩtũnyita ũgeni gwake mũciĩ ũgĩte kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũndũ ũyũ ndawoete na itherũ kuona nyũmba ĩno ya rumu ĩmwe nĩyo we na bamĩrĩ yake moĩ ta mũciĩ. Kĩeba kĩnene gwake kĩrĩ kũngĩtuĩka nyũmba ici nĩ kũmomorwo kũrĩa ekũrora na ciana ciake. Mũndũ araruga nginya ndarahota kũrĩa, tũraigua kĩrori kĩagamba gũkũ tũkauma nja kũria kaĩ itinga rĩũkire, tũraikara na wasiwasi wasiwasi hĩndĩ ciothe tũkeranaga atĩrĩrĩ rĩu twathamia indo rĩ tũcirorie nja rĩ ciũke ciurĩrwo nĩ mbura, mbura ĩkirie kura, ciana ici tũcirorie nja ciaurĩrwo nĩ gũkua tũgũkua, tũkũrora nakũ ithuĩ, tũkũrora nakũ. Nikaambiwa saizi niondoke, sijui nitalipa nyumba na nini wala nitakula nini, kwa sababu mwisho wa mwezi ndo mama anapewa pesa. Akipo ile pesa yake kidogo ni school fees utalipa ama chakula utanunua. Tabitha aciarĩirwo na kĩrerero gĩcagi-inĩ gĩkĩ akiuga wagi wa ciĩbarũa nĩguo ũgũmĩire aingĩ ao kuona angĩ mararagĩra matarĩ gĩa kũrĩa na rĩu kĩrĩa matangĩka nĩ kũbũra mbica ya kũrutũrũrwo gũkũ. Tũrahoya ũteithio na nĩkĩo twamathurire me hau, maigĩtwo hau nĩ Ngai moke matũteithie, nĩkĩo tũrahoya ũteithio kuma kũrĩ o tondũ ithuĩ tũtingĩhota. MCA na MP, MCA etagwo Abbas na MP etagwo Jarango, meteire tũke tũhũrĩrwo nĩgetha moke matũhe pole pole icio cio tũtingĩcihota gũciĩtĩkĩra tondũ twĩna mweri mũgima kuma rĩrĩa notice yokire na tũtirĩ twamuona. Koguo nĩ aibu nene mũno makĩyumĩria rĩrĩa itinga rĩũkire meku ihinda rĩu rĩothe. Kũringana na marũa maya marĩa maumĩte kũrĩ kamĩtĩ ya kwamũkĩra mateta ma marĩa matũrigicĩirie marauga atĩ kũrĩ tarĩki 6 mweri wa 2 nĩ kwarĩ na mũcemanio wa anyiti itemi kuma bonge itiganĩte, imwe yacio ĩrĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa rũhonge rũrũ rũreganĩte naguo makiuga matiũĩ kũndũ mũcemanio ta ũcio wabanĩkire. Kĩrĩa tũrahoya ithuĩ ta wanakijiji a gũkũ nĩ thirikari ĩrore mũnyonge ũyũ ũtarahota gwĩteithia ĩmũrore na njĩra ya tha. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ anene aitũ inyuĩ twamũcagũrire ihinda nĩ rĩrĩ mũtũiguĩre tha tondũ na inyuĩ mwatũbatarĩte na tũkĩyumĩria na tũkĩmũthura na inyuĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩanyu na inyuĩ mwĩyumĩrie tu nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mageria maitũ ma kwaranĩria na kamĩtĩ ya kwamũkĩra mateta ma marĩa matũrigicĩirie kũrĩa marũa maya maumĩte nĩ maringĩte ithiga. Kũringana na notithi ĩrĩa aikari ma gĩcagi gĩkĩ mabeto ikaya rĩao rĩrĩ kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre na kwethera ũndũ ũyũ kĩbonia. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa South C Bypass gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ mĩaka 2 thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe rwa WHO kũrekereria riboti ya mbere ĩkoniĩ mũthĩ wa gũthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ mĩrimũ ya matũ na njĩra cia kũmĩrigĩrĩria iria icũngagĩrĩrio nĩ inegene rĩa wĩra ona kana nyĩmbo irathakwo na kwanĩrĩrithio. Makĩria ma andũ birioni 1 thĩinĩ wa thĩ me ũgwati-inĩ wa gũkorwo na mĩrimũ ya matũ, makĩria kwaga kũigua nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwaga gũthima mĩgambo ĩrĩa ĩrakinyĩra matũ mao. Waithera wa Nduati ena ũhoro makĩria. Muthi wa gũkũngũĩra mũthenya wa gũtambia gĩthomo gĩa kũmenyerera matũ na kũrigĩrĩria mĩrimũ ya matũ ũkũngũyagĩrwo o tarĩki 3 mweri wa 3 o mwaka. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwa WHO mĩaka 2 mĩhĩtũku yonanĩtie atĩ mũndũ ũmwe harĩ andũ 4 ena thĩna wa kũigua kana mũrimũ wa matũ. Andũ milioni 700 me ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno gũkinyĩria mwaka wa 2050, kũrĩa riboti ĩno ĩthiĩte na mbere na kuonania atĩ andũ ethĩ makĩria ma birioni 1 me ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria nyĩmbo ciĩna inegene rĩkĩru ngari-inĩ, irabu-inĩ ona kana thimũ-inĩ ciao. Nĩ matatũ citũ nĩ inegenete mũno, ciĩna inegene rĩingĩ mũno, kĩndũ twĩtaga noise pollution. Na yaneneho inegene rĩaneneha gĩthemba kĩu rĩgakorwo ona mũtingĩkorwo mũkĩiguithania na mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie haha. Earphone napenda kuweka sauti ya chini kwa sababu nikiweka sauti ya juu sana huwa inaniumiza masikio. Na zingine nasikia kichwa kama inauma kuweka sauti ya juu. Mũndũ rĩmwe nĩ aikaraga akaigua inegene matũ-inĩ ta mbu kana maĩ iria-inĩ, na kũringana na ndagĩtarĩ thĩna ũyũ ũngĩaga kũrorwo tene no ũcũngĩrĩrie thĩna wa kwaga kũigua. Ngaigua matũ makĩkamba cii na rĩngĩ kũrĩo nĩ mũtwe. No ndanakĩigua ki ngomete ũguo ngaigua ona matũ nĩ ta mena kĩndũ thĩinĩ. Hĩndĩ ndaigua matũ makwa makĩgamba tii na nĩ ũndũ nginya wa rũkũngũ. Kũra matũ nĩ ũndũ wa inegene. Mũndũ nĩ ambagĩrĩria kũigua inegene rĩrauma na matũ. Andũ makaigua ta ngiria, angĩ makauga nĩ ta kura kũraura, arĩa angĩ makauga nĩ ta ocean sound, na arĩa angĩ makaigua ta rolling, you know, waigua ta kĩndũ kĩraruruma hingo ciothe. Itũmi nyingĩ iria icũngagĩrĩria kwaga kũigua makĩria harĩ andũ anini nĩ itũmi mũndũ angĩthema nacio nĩguo kũgacĩrithia ũhoti wa kũigua. Ti ũru gũthikĩrĩria, ũrĩa makoragwo mekĩte nĩ atĩ mathikagĩrĩria na volume ĩrĩ igũrũ mũno na mekĩra tũnyamũ tũtũ tũnini tũingagĩra thĩinĩ wa gũtũ, ũgakorwo nĩ ũrarehe inegene rĩingĩ mũno thĩinĩ wa matũ na makambĩrĩria gũthũka. Ĩyo tu nĩ ĩratũma andũ anini nao mambĩrĩrie kũgĩa na thĩna wa kũigua marĩ anini mũno. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Nduati. Kaende kaende na Shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on Shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na rĩu tũrakũrehera Joska Heritage Gardens. Gũkũ nĩ Kangundo Road. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 500,000 na no ũrute deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Joska, 50 by 100, na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na kũihũrĩte andũ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Todo Dagmalands, we promise we deliver. Kuri we uigithĩtie na ithuĩ Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangundo Road, Matuna Malindi. Title deed Nenyumu. Mweri Nyamach, Gera Title, Rere Dagma, Mena Mega Title Issuance na Site Visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moyithia murata muthenya ũyũ kwĩna ofa ya buroti. Transport na lunch ni free. Horathimo 0740 888 111 Kana 0740 888 222. Dagmalands, we promise we deliver. Neguo shiretikana korie Dagma makena title wadiku. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ ĩheaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Reke ngwire niĩ kuma njakĩra mũtumia mburoti rĩu angĩragwo thitĩnji hwainĩ ngiumĩra wĩra, na nĩkĩo West Shelters Limited marakũhe mweke wa kũiga famĩlĩ yaku wega wagũra mburoti ciao iria ciĩ mwena wa Juja Farm Athi. Mburoti ici nĩ cia mũigana wa 40 by 90 na no ndagĩka 10 tu kuma Juja Town. Thogora wa mburoti nĩ 550,000. Kwĩna maĩ, thitima, security nĩ njega na bara nĩ nyũĩ. Kuona mburoti ici nĩ o mũthenya na ciĩna ready title deed. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuambo Plaza, third floor, room number L20. West Shelters Limited, mũciĩ waku wa wũigithia ũtarĩ na ũcuke. Mutumia angĩhurũka gũkoragwo ũrĩ ta vice versa, ũrĩa mutumia arũmagĩrĩra indo cia mũthuri nake mũthuri nĩwe entitled indo cia mũtumia. Toe mbia kana bahasha? Inoro TV with DJ Quiver. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. O rĩngĩ nĩ twacokereria. Na tũgĩthiĩ na mbere, guka wahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ akuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu itũũra-inĩ rĩa Likoni mwena wa Kimbwezi kaunti-inĩ ya Makueni. Mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 72 arahithũkĩirwo nĩ njogu iramũguraririe nginya arakua arĩ njĩra-inĩ akĩinũka. Tharĩkĩro ĩno ĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano itũũra-inĩ rĩu, aikari makĩra borithi makĩra maabitha a borithi kuoya mwĩrĩ. Mwangi wa Maina ena riboti makĩria. Famĩlĩ ĩno kuma itũũra rĩa Likoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibwezi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Makueni ĩtigĩtwo na maithori thutha wa mũthuri mwene mũciĩ Musili Musembi wa mĩaka 72 kũrangĩrĩrio na kũragwo nĩ njogu arĩ thabarĩ-inĩ ya gũcoka na mũciĩ. Aikari nĩ mang'ethanĩire na maabitha a borithi makĩgiria mwĩrĩ wa Musembi woywo nĩ kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ. Mũthuri ũyũ ahonokire gĩkuũ ciarĩra mĩaka 2 mĩhĩtũku thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti. Lakini sisi cha kushangaza ni kwamba tumeona serikali ikija ikiwa na bunduki ikifyatua, na kusema kweli sisi tunahangaika kutokana na wanyama pori. Chenye mimi naulizia serikali, mahali kuna kwa kama na mkasa kama hapa mahali Musembi ameuliwa. Saa hii tumekuja, tulikuwa tunaomboleza, sasa kuja kuchukua serikali kuchukua ule mwili inakuja na tutubia hizi vitu. Aikari a matura mangi ta Mavindini, Ngiluni na Chusani marauga matirona toro kumana na tharĩkĩra cia nyamũ mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie thabarĩ ya ciana igĩthiĩ thukuru. Sana kama hii ndovu. Hii ndovu ilienda kwa mzee mwingine pale, ikaingiza mkono tu kwa nyumba, ikavunja ile mbamba, ikatoa ile mabamba, ikaingiza nini ule mkono pale ndani, ikachukua chalani ikatoa nje, ikaweka tena, ndio ikachukua ndebe la mdogo, ndio ikaanza kukula. Hata huko ameharibu mangala kila kitu. Hatuna kitu, hatuna chakula, tunalia njaa. Sasa hii swala la watoto kwenda shule, mimi kwangu imeniumiza. Maana hakuna mtu anaweza kuwa na amani. Mtoto ametoka nyumbani ameenda shule. Sasa tu kidogo unasikia mtoto anapiga mayowe. Ni nini? Tumepatana na ndovu. Na ni watoto wadogo, hawezi kimbia. So serikali tafadhali, mimi naomba serikali ichukue hatua kuhusu hiyo masuala ya dini ya ndovu. Mũmbunge wa Makueni Rose Museo ũrĩa wĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Likoni arenda minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Penina Malonza gwĩkinyia mwena ũcio nĩguo gwethera thĩna ũyũ kĩhonia. Tunaona ukame umezidi na mvua pia si rahisi kuipata, yani mvua bado haijafikia kuanza kunyesha. Na kwa hivyo wanyamapori hawa ambao wanakuja huku kutafuta maji na kutafuta vyakula ni jambo ambalo litaendelea. Mama Mheshimiwa Penina Malonza, na kuita nikikuomba, watu wa Likoni wamelia, wanauliza serikali iko wapi, wanauliza huduma zao ziko wapi. Kwa hivyo naomba kwa heshima kubwa ya kwamba jambo hili likaweze kuangaliwa ili wananchi pia waache kupoteza maisha. Na tumejaribu kuongea na watu wa KWS for a while, hakuwa hawezi tusaidia. Tumejaribu kuongea hata na mkubwa wa the cabinet secretary CS, tulikuwa na mkutano na akatuahidi hizi ndovu ziko hapa zitatolewa. Na tangu wakati huo hazijatolewa, zinaendelea na kuongezeka. Aikari marenda family iria ciothe ihutĩtio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka irĩhwo hathara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3, no ririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa True Story. Nĩ ngatho nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe wona ciehanda thaa 3 nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkũharĩrĩirie. Mũtũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken wa Kraya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tũgĩe kĩrĩko tũcemanie thaa 3.